yo, that's a boy. Ora ko re paro re koroja. Ne koroga mana boy child. Ni besha shiokire besha yana to maige mamenane. Taina hanini. Besha shiokire na boye weto gai dare wetia igo tidia kya rata. Besha yana to maige mamenane oi besha. To ni shigire te musho jo aboyo. No ne to no. No chore to tira to ke na gaten. Wanyeni. Ona wasiona tadi to ne oru karango ona wasiaga baba wito ne oru ne chiake chioki go kiade. Taraka ko re ha do mai kira ha. Mahore na mohore boy child. Thank you, Daddy. Thank you. Ndige wo. Thank you ne gutuhoera ma. Thutha wa baba wa Muthoni ukirĩngithia rwĩmbo andũ nĩ matigirwo magĩkenete mũno tondũ matikiugaga no akĩgũthithia rwĩmbo nĩ akorwo very entertaining. Arĩa makiugĩte nginya akiumaga mũtu-inĩ Kati akauga atĩrĩrĩ another artist coming nĩ akũruta Wachira kĩharo mwathaka. Flora akauga atĩrĩrĩ Roger ena mũndũ agakĩũria kĩũria harĩa nĩmo akauga atĩrĩrĩ Roger is survivor. Ũngĩ akĩmaka akiuga Ngai mwathani no mũrehire studio. Ũngĩ akauga haha yeye na Njogu the same WhatsApp group. Rĩngĩ agĩcera akauga Roger ndangĩrwara pressure nĩ mwĩkeneri ũyũ. Nĩ maoni ngũrani andũ makĩrekereirie nĩ thutha wa video ya Muthoni wa Kirumba na Chief Kathemba.